Nĩ maithori makiha nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu. Andũ a bamĩrĩ na arata a Lilian Kanyiga Thiong'o makĩrorera mwĩrĩ wake thutha wa gũkinyio gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩeri ĩtatũ ya kĩeha kĩagaga gĩgĩkinyio mũthia. Kanyi akuire akĩrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa aratũire arĩ mũruti wa wĩra. Na thutha wa kũhurũka bamĩrĩ yake ĩkĩremwo kũrĩha mbiru ya thibitarĩ na tigiti wa gũcokia mwĩrĩ wake na mũciĩ. Ona thengia ya gũcangithia mbeca kwa ihinda. Ona korwo marĩ ona kĩeha nĩ maracokeria Ngai ngatho mena ũndũ wa kwĩraha nĩ tondũ rũrarĩ rũgendo rũraihu no mwĩrĩ ũcio nĩ twawamũkĩra ũmũthĩ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Andũ a bamĩrĩ na arata maugĩte nĩ marakinyĩte mũico. Ĩndĩ mũthia thirikari ĩraingĩrĩra na kũmateithia kũiyũkia mwĩrĩ wa mwendwa wao. Tukiona mheshimiwa yathiaga at least mĩeri ĩrĩ nĩ twageretie juu chini ũrĩa twakĩgeragio kũhanga no nĩ maikaraga magĩtũharacaga. Rĩu ndagĩka ya mũthia matwĩrĩte itigarĩte thikũ 4 na rĩu maigĩ itigarĩte thikũ 4 rĩ tũgakĩrwo ũrĩa othe mendaga tũkĩona tũtingĩhota. Nĩguo rĩu andũ monire rĩu no tũhang'ĩire mheshimiwa na nĩgetha tũrore kana maũndũ mau nĩ mekwagĩra. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩ arakinyĩtie mĩeri 3. Tũgacokeria nginya kũrũria ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ tondũ onake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtũnyitĩrĩra na nginya mwana ũcio arĩkia gũkinya gũkũ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Elijah Njoroge Kururia ũrĩa ũraumanĩte thutha nao kĩharo-inĩ kĩa ndege na thutha-inĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu akĩũria thirikari kũrutĩra ndwara kambuni iria itwaraga andũ nja wa bũrũri kuona Kenya ingĩ mathiĩte na mbere na kũherithĩkĩra moko-inĩ mao. Nĩngwenda kũnyitanĩra nao na kũria thirikari ĩkĩre mikakati ya ũrĩa mũndũ mũkenya nja wa bũrũri angĩthiĩ akuĩre kũu ũrĩa arĩcokaga gũtarĩ na ũhoro wa bamĩrĩ gũthĩnio, tondũ mũndũ ndangĩkorwo athiĩ gwetha wĩra acoke gũcoka gũkũ gũkorwo na thĩna ũcio wothe. Nĩguo kwenda gũkorwo na njĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra mũndũ arĩhage kana akarĩhĩrwo tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka tondũ nĩ ũraikarĩra bamĩrĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ medical insurance. No nyende kũria andũ arĩa me nja wa bũrũri ona SHA ĩno ĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkĩrwo nginya kũrĩ andũ a Kenya arĩa mathiĩte nja wa bũrũri, nĩgetha mũndũ angĩthiĩ arwarĩre kũu SHA ĩkorwo no ĩrĩhĩre mũkenya ũcio. Na ona arĩa me nja wa bũrũri angĩkorwo mũndũ arĩ na medical insurance ya bũrũri ũcio arĩ SHA ĩrũgamĩrĩre tondũ bamĩrĩ iria ciagũkũ nĩ iragĩa na thĩna mũnene mũno toyũ wonekete gũkũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩtie kũgĩa na mĩtaratara na watho wa kũgitĩra Akenya arĩa mumagara nja wa itoka cia bũrũri nĩguo kũninĩra bamĩrĩ maithori hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao ahurũkĩra bũrũri wa ũgeni. Mũthia bamĩrĩ ya Lilian Kanyi nĩ ĩcoketwo nĩ thayũ, thirikari ĩkĩũrio gũthiĩ na mbere na kũgitĩra Akenya arĩa metha mawĩra nja wa bũrũri. Kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua.